Muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩigana kwa igana kĩa mũtaratara wa kuona o mũrutwo wekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ aingĩra cukuru-inĩ wa secondary, Ministry ya Gĩthomo nĩ ĩrugũrĩtie kambĩini ya kiumia kĩmwe ya kũhungura matũra na gũkinyĩra arutwo arĩa matarĩ maraingĩra cukuru kumana na gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio nĩ maabithaa anene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo, atongoria a matũra oro hamwe na akenya othe handũ marũma. I've already asked my colleagues in cabinet to continue supporting this exercise and to engage their own counties, their own constituencies, their own homes, to make sure that all the children there have moved to Form 1. Gatagatĩ-inĩ ka arutwo makĩria ma mirioni ĩmwe arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru, no gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana mahotete kũingĩra cukuru-inĩ wa secondary gũkinyagia ira. Ũũ nĩ kuga nĩ arutwo makĩria ma 800,000 maingĩrĩte Form 1. All principals, we are again urging you. I would not want to say we are directing you, but we are asking you as our colleagues and our partners in the field that let's avail the data that we require. Gatagatĩ-inĩ ka namba yothe ya arutwo, arutwo 640 nĩo monete nĩ wega gũcokera kĩrathi gĩa kanana na angĩ makĩria ma 2,000 makaingĩra kothi-inĩ cia moko. National administrative arms will work with county and sub-county education officials to ensure that no child is locked out of secondary education. Gatagatĩ-inĩ ka namba yothe ya arutwo, arutwo 640 nĩo monete nĩ wega gũcokera kĩrathi gĩa class 8 na angĩ makĩria ma 2,000 makaingĩra kothi-inĩ cia moko. Maũndũ marĩa marigĩrĩirie gũkinyanĩrio kwa mũbango ũyũ nĩ hamwe na arutwo kuoha nda tene, ũhagũku wa ũgitĩri icigo-inĩ imwe, ũkĩa, mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Ihinda-inĩ rĩu Amina nĩoroteirie kara kaunti ithathatũ iria itigĩtwo thutha harĩ kũingĩria arutwo cukuru iria nĩ hamwe na Mombasa, Lamu, Kwale, Samburu, Isiolo na Tana River. I've already asked my colleagues in cabinet to continue supporting this exercise and to engage their own counties, their own constituencies, their own homes, to make sure that all the children there have moved to Form 1. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ kwandĩkithia arutwo arĩa aingĩ na gĩcunjĩ kĩa 97 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Karĩithi wa Mũnene.